guku ni gwa Gikuyu Community News na ndirehoka ni urathie na mbere wega ngihoka ni urathie na mbere kwamukira mohoro maria turagukinyeria na njira njega no ngikorwo wina comment no umikinyie hau thi niguo tuhote kumiamukira. Rugano rwitu muthenya wa muthi ni rwa Karwimbo Mukurino na family ya comedian Karwimbo Mukurino ni ahurukia baba wao muthe Karwimbo Munene uria wahurukire kiambiriria kia mweri wa Agosti mwaka wa 2022. Andu maregatu guku bururi-ini ta mwarimu King'ang'i popularly known as Churchill Dabuki ni mehota gukinya mathiko-ini macio na nitwona andu angi magucakayaga na Karwimbo mwarimu ta Jeff Kuria wa kuria kwa Inooro FM ni mahota gukorwo magicakaya hamwe na family ya Karwimbo kuhurukia baba wao uria wahurukire kiambiriria-ini kia mweri uyu wa Agosti mwaka wa 2022. Turathi na mbere guku gwa Gikuyu Community News kuga arohuruka thayu muthe Karwimbo Munene na fans a Karwimbo onao ni makorwo makimutumira ndumiriri cia kumumiriria makorwo magicakaya hamwe na family ya Karwimbo na makorwo makimunyitirira muno na mahoya na Karwimbo ni arekiraga ndumiriri akiuga no uhote gukorwo ukinyitanira na family kibesha kana kimuhuko na ware muno ukorwo ukinyitanira nao mahoya-ini na fans aingi ungirora Facebook page ya Karwimbo mwarimu ni makorwo makinyitanira nake rugendo-ini ruru rwa kuhurukia baba wao. Andu a nyumba na arata makorwo magicemania gwa Karwimbo mucii kuria Ngorano Village Uthaya kaunti-ini ya Nyeri igongona ria mathiko ria tabanio ni kanitha wa Kagonye AIPCK na thutha ucio muthe Karwimbo Mukurino ni ahurukio ni family na arata mucii gwake o kou Kagonye kana itura-ini riu ria Kagonye kuria Uthaya kaunti-ini ya Nyeri na thutha wa macio mothe arata a Karwimbo ni makorwo magikinyia kuria mucii na nitwona mwarimu Churchill agikorwo akiaria na family yo hindi ya kuruta kana arata makiaria nitwona Churchill akiaria na Karwimbo ni akorwo agicokia ngatho cia mwanya muno kuri arata ake ni gukorwo makinyitanira nake muno kimahoya na nginya gwikinya mucii kwao gukorwo makihurukia baba wao. Mukurino kana Karwimbo Mukurino ni akorwo akiaria na njira imwe kwa imwe akiuga ati ni athoma lesoni nene muno na thabari ya kumuhurukia baba wao akindika ndumiriri yake ya gucokia ngatho ni uga ati lesoni iria nene muno athoma kumagia na thabari no ya kuhurukia baba wao ni ati ni wagiria gukorwo ukiigithia na arata aku na ungikorwo na arata aku ega ungikorwo ukicamania na iundu ta icio guo cia mathiko kana kuri fatara muturire-ini waku na wina arata ega maundu maguthie wega gutari na stress. Oro ringi turauga ati arohuruka uhoro muthe Karwimbo Munene ucio ni baba wa Karwimbo mwarimu wa kuria kwa Inooro. Macio ni mohoro maria matukinyeire guku gwa Gikuyu Community News ihinda-ini riri thie na mbere na subscribe na inturacokia ngatho cia mwanya muno ni undu waku gukorwo ugicoka guku gwa Gikuyu Community News na gukorwo ugithie na mbere na watch video citu. Turauga muno ukorwo wi wa kurathimo na ungikorwo wina ndumiriri urenda itukinyire guku gwa Gikuyu Community News korwo ugitukinyiria ndumiriri iyo ni tugukorwo tukimiamukira wega niguo tuhote gukorwo tukithondeka maundu maitu mwena uyu niguo tugagukinyiria maundu uria urenda magukinyire koguo ni tukuhota gutaukwo ni uria urenda maundu makorwo magigukinyira koguo ndumiriri itu yuma ya Karwimbo Mukurino uria wa kuria kwa Inooro uria kuhurukagia baba wao na ni akorwo akinyitanira na andu aria marutithanagia na wira na akorwo akinyitanira na arata na akorwo
gukorwo akinyitanira na andu a family gukorwo makihe baba wao igongona rithaka muno ria kumuhurukia kana kumumagaria. Ni twakorwo tukiona family kana arata makinyitanira na njira iri njega niguo makorwo makihurukia baba wa Karwimbo Mukurino na guku gwa Gikuyu Community News oro ringi turathie na kuga arohuruka thayo muthe Karwimbo munene na fans othe a Karwimbo tukimacokeria ngatho ni uria tuona makinyitanira macakaini ma Ithe wa Karwimbo. Thie na mbere na kwirorera Gikuyu Community News, no make sure ni ura subscribe. Guku ni gwa Gikuyu Community News, make sure ni wa subscribe niguo kamenya gwatinda atia gwake atia na gwatuka atia tikungi ni gwa Gikuyu Community News. Subscribe.